Riria njanjo ĩno ya HPV yathecirwo kairitu ka mbere mwena wa Mombasa, ndagĩka nini thutha wa President Uhuru Kenyatta kũmĩrugũria, nĩrĩo bũrũri wa Kenya wekĩrire kĩrore njanjo ĩno ĩrĩa ĩrĩkanĩte ĩrĩ na ũhoti wa kũgitĩra mũtumia kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari. No matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa njanjo ĩno ĩrathiĩ ĩgĩkinyagĩrio tũiritu tũkũrũ wa mĩaka 10, ũguni wayo wũigĩrĩirwo ratiri-ini, amwe makiuga matikũreka ciana ciao ithecwo amu matirĩ maramũkĩra gĩthomo kĩiganu igũrũ rĩayo. Ningĩ gĩthomo rĩ kĩaheanĩirwo kũ? Niĩ hakwa ndingĩtĩkĩra mwana wakwa athecwo, nyambe thomithio na njĩrwo bata wayo. Mathibitari maitũ marĩa tũkorwo tũthomithĩtio wega no tũgũtũretagĩra ndawa o ũguo tũkathecagĩrwo ciana citũ tũtekũmenya nĩkĩ. Oguo wau nĩ ndiretĩkania na ũhoro ũcio wa ndawa ĩyo. Mwana thecagwo micuci ndakathiĩ kũgũrũ kũmwe gũkũ thũku magũrũ mĩtĩka magũrũ kana mabĩndĩ. No ĩno ĩrĩa nĩ ya kansa ĩrĩa nĩ ya kansa nĩ kana tũtĩmere. Twĩhoe thirikari mbere ya kũ-introduce ũndũ o wothe, andũ aya mena gũkũ thĩ matikorwo na ũmenyo, koguo nĩ megũbatara kĩndũ twĩtaga civic education. Na civic education nĩ ta yathirire, ũrĩa andũ mokaga makamba gũtarĩrio mũradi ũrambĩrĩrio nĩ thirikari kana ũndũ thirikari irenda gwĩka nĩgetha andũ makagĩa na ũmenyo. Angĩ makĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma ĩthecwo mwana wa kairitu na ũrĩa tu wĩna ũkũrũ wa mĩaka 10. No nĩ ndĩreyũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ agima ao matirathecwo na nĩo mararwara mũno, ciana nĩcio irarũngũrĩrio. Na kũgĩkinya nĩ kũrigĩrĩria ararigĩrĩria nĩ ndũ ĩragiria ona ciana cianake ithecwo, tondũ to ciana citũ cia airĩtu ingĩtuĩka atĩ nĩcio ina thĩna ũcio wa kansa. No thibitarĩ-inĩ ya Bondeni na Ikuru tũratũngwo nĩ aciari na ciana ciao macitwarĩte gũthecwo njanjo ĩno. Aya maugĩte matigũcoka na thutha amu mararora matukũ ma kabere ma ciana ciao. Nĩ wega mũndũ arehe mwana wake njanjo ogo no mwendete kana gakairitu nĩguo in future nĩ ũndũ wa future yake ya hau ũguo baadaye. Ĩtũhotete kwarĩria stakeholders, kwanjĩrĩria arimũ, makanitha na ona aciari. Nĩ tũratũmĩra our community health workers kuhakikisha nĩ marakinyĩra ciana ciothe. Na rĩu rĩ niĩ ndina thĩna ciana nĩ cithecwo tondũ nĩ kũrigĩrĩria. Angĩkorwo nĩ mekĩte ũthuthuria makona nĩ wega kana itĩra kaũndũ ingĩ-affect ciana citũ no ithecanwo. Gũtirĩ ndawa ĩtarĩ gacunjĩ ka ũgwati ũrĩa ĩngĩrehe mwĩrĩ-inĩ, na o mwĩrĩ wa mũndũ wamũkagĩra ndawa na njĩra ngũrani, na ona cirĩ na ũgwati nocio cihũragĩrĩrio mwĩrĩ nĩguo kũrehe kĩhonia. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ngabana wa Mombasa Hassan Joho aheire mũingĩ mũthenya ũrĩa njanjo ĩno yarugũririo, akiuga nĩ kaba gũtindĩrĩra ũguni wayo mwĩrĩ-inĩ. Kitu muhimu ni kupima uzito. What is easier for you to deal with the side effects ama kupoteza maisha? That is the question that as a country we need to ask ourselves. But a lot of our people wanaona tu nafasi ya kupinga na siasa. Let me tell you, cancer ni kitu kibaya sana my friend. Akiheana rũgano rwake rũrĩa atunyũkithirio mũciari wake nĩ kansa, akauga gũtirĩ mũndũ take ũngĩkararia wega wa njanjo ĩno. Wengi wanaweza kusema na wakaletea kejeli na mchezo mambo ya saratani. You probably haven't seen or have not lost someone close to you kwa cancer. Talk to us. Mimi, I lost a mother to cancer. And I can tell you, I will support any initiative at any level to ensure that we are safe going forward as a people and away from cancer. Njanjo ĩno ĩramba kũheo tũiritu 800,000 tũrĩa tũrĩ na mĩaka 10, na thutha ũcio mwana wothe wa kairitu rĩrĩa kinya mĩaka 10 arĩthecagwo njanjo ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.